Good. Thank you muno mwiroreri ugithina mbere kwirorera Inoro TV. Twakorwo twarikia ndereti na waziri William Kabogo. Ndaigira haha ithenya-inĩ rĩa Njoroge wa Githĩnji tukirekereria tabarĩra no ya Inoro rucine na ndenda twarie uhoro wa ugima wa mwĩrĩ na muno tukorwo tukiringithania ugima wa mwĩrĩ gũkũ Kenya na nja ya bũrũri na makiria kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo bũrũri-inĩ wa Amerika kuo maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ makoragwo magĩtwarithio na mbere atĩa. Thĩinĩ wa studio ndĩna Dr. Lucas Gachero, nĩ mũtaaramu wa ũgima wa mwĩrĩ. Wĩ mwega ndagĩtarĩ Lucas Gachero? Ndĩ mwega mũno Kamau. Nĩguo. Na nĩngenete ũmũthĩ nĩ gũka nĩgetha tũkĩnyitanĩre na mwĩroreri. Nĩguo. Na tũkĩhote kwaria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na marĩa matũrigicĩirie. Karibu sana. No tutanathiĩ mũno rĩ kwa njĩra nguhĩ reke mũkenya ũratwĩrorera ambe akũmenye. Thank you mũno. Niĩ njĩtagwo ndagĩtarĩ Lucas Gachero wa Kinangofu. Niĩ njiarĩirwo na ngarererwo Kinangofu, ngathomera kũrĩa Mwĩteithia Karoroha, ngathiĩ Nyandarua, ngoka University ya Nairobi, ngathoma maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ, ngeka degree ya mbere, ngacoka kuongeka degree ya maũndũ marĩa metagwo strategic management. Macio nĩ maũndũ ma mĩcoro. Ngacoka ngathiĩ bũrũri wa Amerika, ngeka PhD ya kĩndũ gĩtagwo healthcare. Na ĩyo nĩ kuga atĩ rĩu ũgakorwo ũkĩhota kũrora maũndũ mothe ma thĩ ma ũhoro wa healthcare. Ũgeka research ciaku, ũgagĩkinya ndagĩtarĩ, na no ndĩragĩthiĩ na hau na mbere nĩgetha ngĩthiĩ ngĩthomithagia na ngĩka research ngĩtuĩke professor. Nĩguo. Na ngagĩkena mũno. Asante. Njiguaga he professor mũrata wakwa etagwo Paul Keficho ajĩra makoragwo marĩ andũ anini mũno, nĩ andũ ta 10,000. Koguo nawe ũingĩre ithabu-inĩ rĩu nĩ andũ anini mũno na nĩ andũ a bata mũno, yani matiko marĩ aingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Thank you mũno ndagĩtarĩ. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ wa bata nĩkĩ? Na kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno Kamau, tondũ nĩ wega tũtaũkwo nĩkĩ gĩtũmaga tuge tũkorwo na ũgima wa mwĩrĩ mwega, kana thirikari ĩkorwo ĩgĩkĩra maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ. Kĩndũ na kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũngĩaria, no kĩndũ kĩa mbere mũno rĩ, hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ, andũ nĩ mahotaga kũruta wĩra na makahota gũciarithia ũtonga wa bũrũri. He mũthuri mentor wakwa wĩtagwo the late Bishop John Kairo atwĩraga atĩrĩrĩ, if you lose money you lose something. Atĩ rĩrĩa wate mbia nĩ wate kanyamũ, no ũngĩte ũgima wa mwĩrĩ you lose everything. Na nĩkĩo wona ũngĩkorwo mũrwaru ndũngĩhota gũthiĩ kũruta wĩra na ũciarithie bũrũri maũndũ ma gũtwara bũrũri na mbere. Na ũthuthuria wonanĩtie ciringi ĩrĩa mabũrũri, ciringi ĩmwe ĩrĩa Kenya ĩhũthagĩra ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ akorwo nĩ kũrĩhĩra andũ thibitarĩ, ĩtũrehagĩra ciringi 20. Na tarĩu no ũngĩrora mabũrũri marĩa makoragwo na ĩrĩa twĩtaga GDP kana ũtonga ũrĩa bũrũri ũciarithagia o mwaka, mabũrũri marĩa makoragwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ, GDP yao ũtonga ũcio ũkoragwo wĩ igũrũ mũno. Koguo kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere. Kĩndũ gĩa kerĩ gĩa bata mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo ũhoro wa kũnina ũkĩa. Kamau kĩndũ kĩngĩ kũnina biũ, na nĩ njũĩ mũndũ ũrĩa ũratwĩrorera nĩ aramenya, nĩ kĩndũ gĩtagwo mũrimũ. Mũrimũ no ũthiĩ na ũtonga waku ũrĩa ũthũkũmĩte mĩaka 50. Kwanza ta mũrimũ wĩho ũretwo wa cancer ũnyarirĩte mĩciĩ mĩingĩ mũno. Ndigwĩciria harĩ itũũra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩtahutĩtio nĩ mũrimũ ũcio. Nĩguo ũtigaga andũ na thĩna. Tũraingĩrire ngari mũthenya ũngĩ, tũrarĩ andũ atatũ ngari-inĩ, na andũ acio tũrarĩ atatũ kuma kũndũ different. Andũ acio atatũ ndĩraiguire makiuga atĩrĩrĩ, baba oragirwo nĩ cancer, baba oragirwo nĩ cancer, baba oragirwo nĩ cancer. Andũ atatũ mwĩ ngari ũguo mũkaingĩra mũgekora maũndũ ta macio. Koguo nĩ kuga mũrimũ no ũkũnine biũ. Nĩkĩo tũrauga nĩkĩo nĩ tũkwenda twĩkĩrĩre hinya maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ na tũthiĩ na mbere na gwĩkĩrĩra maũndũ macio mũno. Ũndũ wa gatatũ ingĩongerera na rĩngĩ nĩguo nguga wa mũico rĩ, hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ũgima wa mwĩrĩ mwega bũrũri-inĩ rĩ, citizens kana wanjiko wa kawaida na thirikari rĩ nĩ makoragwo maiguanĩte mũno, tondũ mũndũ nĩ arona thirikari yakwa nĩ randora na niĩ ngaigua nĩ ndĩrenda ona nĩ kwĩrutanĩria. Na ũkoraga kũndũ kũingĩ ona ũhoro tarĩ wa mĩrimũ, tarĩ ũgĩthiĩ thibitarĩ gũkorwo gũtirĩ ndawa, na thibitarĩ cia kĩũmbe nacio ciage gũkuoya uge ndũgũthondekwo. Ũkoraga mabũrũri maingĩ healthcare ĩngĩgwa
economy icokaga ikagwa nginya boda cikahinguka tondu andu ni mambiriria kurehe dawa cia magendo ni mambiriria kuma na kuja koguo na ni ngwira tutarathi muno no nyende kuheana kindu kimwe nigetha ringi andu mataukwo uria turageria kuga taru kuria gwitu Kinangofu example imwe tunguheana ya Kinangofu kuria gwitu Kinangofu he undu utaragio muno na ni undu wa heho ni undu wa heho Kinangofu ni iratuma andu makorwo na murimu uria twitaga arthritis ni urimu wa marungo ugakora andu maroma Kinangofu magaikuruka Naivasha tondu Naivasha rira ni riega andu acio ringi mundu athukumite indo aka mucii wake akauma hau agathie Naivasha kana Naikuru ugakora andu aria magiikarire Kinangofu andu aria mena knowledge no kuru mathii na mbere na gukuria Kinangofu na maundu mao mekwo ku Kinangofu kana miene ngi ya Nyandarua ni mauma ku ni mathi kundu kungi riu nikio turauga maundu ta macio ni mekwenda makaroragwo mukeyuria atiriri tungihota gwika ta riu tungikorwo na thibitari ya guthondeka maundu ma mahindi na kiuguo Kinangofu ati maundu macio matiramagu andu ni meguikara ku na mathi na mbere na guthi na mbere thank you Dagitari Lucas Gachero. By the way to ni wagota Kinangofu ri kwanyu ni Kinangofu ha gwitu ni Kinangofu handu hetagwo Gathara ward kuu ni kwa ciaria kwa maciareirwo magakurira riu ndiroko ndi wa kuu ugima wa mwiri ugima mwega wa mwiri ni wigerereki wao ni wira wao ni wira wa thirikari kana ni wira wakwa nie kiumbeta mundu ni kiuria kiega muno tondu ni ukoraga ugima wa mwiri ni unyitanite muno na githungu tugaga it's a system ni maundu matonyanite muno no nyende guthathaura atiriri tariu ino twitaga Taifa Care kana watho uria uturehagira ugima wa mwiri bururi-ini ucio watho ucio ni jukumu ya bunge ni yagirirwo ni gukorwo igithondeka mawatho macio mega maria magirirwo ni gukorwo makiruirira muingi tondu mubunge no urugamirire muingi na wira wa mubunge kindu kia mbere ni ku represent koguo riria nie ndathie haria nguthia kuona utungata ndakorwo ndire no utungata wa thibitari ri njagiriirwo ni kwira mubunge wakwa nake athie bunge arore maundu macio amenye niki kiragiria ndathie thibitari ni njage guthondekwo kindu kingi kia mubunge ni uhoro witagwo oversight ati riria twauga tariu ni ukuigwa mundu akuga atiriri riria ndirathiaga thibitari na NHIF ri ni ndirathondekagwo wega no ndathio thibitari yo na SHA ri ngero ndi guthondekwo thina wiha riu ucio ni thina mubunge agirirwo ni gukorwo aki oversight agathurima maundu maria thirikari ireka na akageria ku improve nondu wa gatatu ni gugithondeka mawatho riu bunge gagithii na mbere na guthondeka mawatho macio na yo thirikari wira wayo uria munene ni gucaria mbeca iria ciagiriwo ni gukorwo igithie kigina-ini kia ugima wa mwiri na ku implement riu watho ria wathondekwo ni bunge ukanagerwo thirikari riu igathie kautwara igathondeka ikahakikisha maundu macio ni marathi wega na ni ukuri ni tukiri na thirikari national ino ya gukuiguru na ni kuri na thirikari cia county cia matura-ini na thirikari cia matura-ini tariu ni ikigairwo wira tariu wa kwandika andu ni igairwo wira wa kurora thibitari cia county ni igairwo wira wa indo iria twitaga emergency response na undu nginya kurora mirimo koguo maundu macio ni manyitanite muno na no gukiri andu agera tugitaga private sector thibitari iria citakiri iria cia mundu kiumbe tariu Kamau hospital na aria angi na ni gukiri andu nginya aria tungikiuga na government organization kana NGO honge iria itakiri cia thirikari riu andu acio ni magirirwo ni gukorwo makinyitanira wega na ni ndiramenya no tugukirora ringi tu maundu turia tungika specifically kana kuhutia wega muno atiriri niki tungika nigetha kihotithie mundu wa kawaida gukorwo ati thibitari ni arakora utungata wake aya niho hau tuguka na ndirerwo ni Dagitari Kimani wa Thambo wa Himaya High School ya Mobatha ngugethie muno thank you mwathomaga nake kuria Nyandarua High School miaka-ini ya 1990s ndageithika muno wewe mu Nyandarua bio thengio muno Dagitari Kimani wa Thambo ni gukorwo we mitambo-ini ni wagweta riri uhoro wa ugima wa mwiri guku Kenya Taifa Care niyo yatuciarira SHA SHA ri wa mirora ri tondu we mutaramu wa maundu mogima wa mwiri ri he undu mwega wayo wonete na wonje wayo na kungikwa atia ndakuria ciuria ithatu-ini wanu icio njega Kamau tondu ni wega tuthi na mbere tukiaragia tondu ino kwaria ni gucira na riria andu maharitie ni mukoraga ni mukuhota kuona haria mwagirwo ni gukorwo mugithie na ni njugaga riciria ria SHA ni riega muno
na Taifa Care ikiri tario iburi riu riria SHA ikiri thiini wario tondu kindu kia mbere gukorwo tukiuga ni tukuhe andu kiria gitagwo universal health care kana ati mundu wothe ni egukorwo aingirio iburi-ini riu ria kuheo tungata kiu ni kindu kiega muno niguo thia na mbere taru ngirwa mabururi ta Taiwan andu aria makoragwo mahetwo health care ni thirikari makorwo me 99.6 almost 100% makorwo mahetwo health care yao ni thirikari on haha hakuhi haitu haha hetagwo Rwanda ni ugukora 90% ni mahetwo riu ruhonge ino ni mekirirwo ni makavitwo so universal health care ni njega guciria gwitu ndiraroraga ngona ringi ni 50% Kenya andu aria makavitwo koguo tukirona room of improvement tugithie tukiambatagiria hau na kindu kingi kiega na SHA ni atiriri ni kuga atiriri hena mbeca iraigo cia kugiririria mirimu tondu muthungu wa prevention is better than cure kugiririria ni kwega gukira guthondeka na idea yari njega muno ati no uthie akorwo ni mundu agithia athondekwo na agikorwo ati ni ahota kugiriririo mirimu gugithie na mbere ona mirimu te turauga cancer hari uria mundu angigikwo prevention na kindu kingi ni referral system ukona ati mundu ekwamba thie thibitari iria twitaga level 1 level 2 na level 3 agicokia uma hau ri icio mostly cikoragwo under count wauma hau are maguthondeke ko gagithie level 4 na level 5 icio ni njega muno na iyo ni idea njega muno no kindu kiria ingiuga muno na tugutema miena eri andu aitu Kamau andu aitu matithia thibitari no ucio niguo thina uria mundu atari murwaru ucio niguo thina uria twinaguo munene ati ona thirikari kiendaga kuga tuthie turorwo mirimu ri tutirathie thibitari tutari murwaru muno kwa ta thuri muthuri athia thibitari agakuma uriri no nducio ni uratu affect muno ugakora murimu akorwo ni haria wa kinyate mundu ni athie thibitari murimu ugakorwo thiete muno ako ni mirimu ta ya high blood pressure kana diabetes kana ona cancer igakorwo thiete muno koguo ni hau ni hekwenda gukorwo agithie na mbere uhoro uranyitanira muno ati thirikari ni auga yes tuthie turorwo mirimu andu nao ni metikire guthie na ringi murigo ucio muno wi county government tono me county government icio cimatura ine icio nicio cingihota kurora andu na ringi ona ikirehe maundu ma mobile andu magithie marorwo mirimu undu ucio ungi ni mbeca kama utauga shiringi ire mu tuhuthagira ya Kenya ituheaga shiringi 20 no taru ukoraga he kindu kimwe githimaga uria bururi uhana na ni kindu gitagwo percentage ya GDP iri urahuthira kwi health care ingitwa gutaura na gikuyu ni kuga atiriri wanyita shiringi 100 cia bururi ri ni shiringi cigana irathie thibitari wa mwiri taru guku gwitu twanyita shiringi 100 tutwara shiringi 4 ungirora bururi ta Taiwan na ndirauga Taiwan tondu ni tukucoka turore ni atia Taiwan itwaraga 10% ati shiringi moya shiringi 100 magatwara 10 riu ni tukwenda thirikari yongongerere tariu thirikari yaheanire bilioni ta igana ria mirongo I think ni 150 ta bilioni 150 horo wa health care mwaka ucio rathirire no Kenyans mahuthirire ta nuthu bilioni guthondekwo koguo nona hena gap nene muno ya kindu bilioni ta 400 tungigona tuthie 7% ya bilioni cito cia GDP GDP ikoragwo ta 16% 16 trillion shiringi 16 trillion ona tungiga tuthie mugwanja ri ni kuona hau ni ho gukora bilioni 700 na mathibitari no matige guteta andu mathibitari megukora dawa ni megukora madagitari tota riu ni rona kwina migomo ya madagitari tungiongira mbeca icio ni tukuhota gwika maundu macio mothe no idea hari twagirwo ni tuthie mwana wa 10% tungihuthira 1.6 trillion no tukorwo tugika wega muno horo wa ngima mwire na niguo ngira kaundu ka mwisho tariu Taiwan ni undu wa kuhuthira 10% ri economy ya Taiwan ikoragwo 24 times bigger gukira Kenya GDP bia iria marongania iria andu marahota guthukuma na makorwo me 23 million ni nuthu ya ithu ya Kenya no marathondeka maita 24 gukira mbeca iria na ni undu wa kuhuthira mbeca njega na noga bururi kanini na njuge undu wa mwisho uguo ugima wa mwiri ni utonga ugima wa mwiri niguo utonga uria munene muno wa mwisho ngwenda kuga atiriri na tucoke turore mbeca iria citagwo administrative cost ati wahuthira shiringi 100 waiga iria iguthii uhoro wa ugima wa mwiri ri ni cigana urahuthira kuriha mishara ni cigana urahuthira gwika advertisement na maundu maria mangi itarathi kuriha dawa na ndagitari ithuĩ turahuthira shiringi 5 hari 100 kundu ta Taiwan mahuthagira shiringi 1 hari 100 na ni undu wa kuhuthira indo ta technology koguo na ithuĩ nitukwenda
tuoe technology na tuhote kunyihia mbeca iria turauga ni administrative cost. Ndagĩtarĩ Lucas Gacheru na watarĩria wega mũno wega ũru wonje na kuria kũngĩperegenywo kwa mũbango ũcio wa SHA. Tũgĩthiaga na mbere na ndereti ĩno no mũndũ ũgwĩtwo Kĩonyo wa Magumo aranjĩra ngũgeithie mũrata wake na ngũrie kana nĩo thibitarĩ cia under county gwĩ thibitarĩ hau no watarĩria iria cia level ĩrĩa ya thĩ na ici ciga igũrũ gĩthĩtiguo nĩguo by the way ngĩnyitithania kĩũria gĩkĩ gĩa Kĩonyo rĩ ũguo kwatuĩkire ũgima wa mwĩrĩ ũdivovwo rĩ we wĩta mũtaaramu rĩ ũndũ ũcio nĩ mwega ũndũ ũcio nĩ mwega kana ũgima wa mwĩrĩ ũngĩatigirwo na thirikari nene wothe ũndũ ũcio nĩ mwega kũngĩkorwo atĩ kwĩna ũnyitanĩri mwega tondũ ta rĩu rĩ tugaga atĩrĩrĩ he kĩndũ tugaga money follows person wauga nĩ waruta ũgima wa mwĩrĩ kuma kwĩ national government to county rĩ ona mbia nacio nĩ cithiĩ no rĩu ũngĩruta ũgima wa mwĩrĩ kuma kwĩ national government ũtware county no mbia itinathiĩ rĩ hau hena thĩna na kĩrĩa kĩratũma mũno tuge atĩ county nĩ njega ikĩrũa na maũndũ maya ma ũgima wa mwĩrĩ rĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ kĩu tuga surveillance ya mĩrimũ ta rĩu mĩrimũ ĩrĩa tũgũmagĩra mũno ũngĩrora bũrũri-inĩ wothe rĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩtano ĩtũgũmagĩra mũno nĩ ũhoro wa mĩrimũ ya kũhihia respiratory diseases nĩ tuga ũhoro wa cancer na ũhoro wa diabetes na ũhoro wa hypertension na rĩngĩ tũrĩkĩrĩrie rĩngĩ rĩmwe nĩ kũrathiĩ ũguo rĩngĩ mũrimũ wa HIV nĩ ũragũmĩra andũ mũno na rĩngĩ kũrĩa gũgĩkoragwo malaria ti mĩrimũ mĩingĩ na nĩwona county no cihote gũkorwo na mĩbango mĩega mũno ya kũhota kũrũa na mĩrimũ ĩno na tũngĩhota kũrũa na mĩrimũ ĩno level ĩyo ya county rĩ no tũhote kũgiria mĩrimũ ĩno gũkorwo tukĩhũthĩra mbeca nyingĩ na gũkũra na nĩguo kũndũ ta Rwanda mekĩte kũndũ ta Rwanda ona insurance yao ĩrĩa metaga community based ya health rĩ ĩkoragwo roko ta rĩu harĩa haitũ engineer rĩ tũgakorwo atĩ engineer ward ũgakorwo atĩ engineer ward ĩna ũndũ ĩrahota mũndũ wothe wa engineer ward nĩ arahota ku access ta coverage ya health insurance nigetha mũkahota rĩu inyuĩ mũrĩ andũ ũguo na akorwo nĩ mbeca nini mũraruta cia premium kana mũkaheo nĩ county nĩ mũrahota kwambatĩria na ũndũ ũcio ingĩongerera nĩ uge ta rĩu gwĩ county imwe cithiĩte wega mũno ta rĩu nĩ tũĩ ũhoro ta rĩu wa kĩndũ ta Kang'ata kĩa nĩ njũĩ andũ nĩ moĩ ũguo na no mathome ta rĩu ĩyo nĩ ĩthiĩte wega mũno koguo county no ĩhote gũthiĩ na mbere na kũrehe mĩbango mĩega mũno no mbia nacio ibuate na andũ arĩa mangiuga mbia ibuate utungata wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ bunge haya take ngũri kĩũria ta mũndũ ũtoĩ mĩrimũ yumaga kũ nĩ kĩũria kĩega mũno na nĩ gũkĩrĩ maũndũ maingĩ mũno tũngiuga mwĩrĩ ũhana ingĩtua rĩngĩ gũtarĩria na kĩndũ kĩega no njuge mwĩrĩ ũhana o ta mũtambo wothe ta rĩngĩ ta redio reke njuge na redio rĩrĩa redio ĩraruta wĩra wega rĩ wamĩakia nĩ gwakana wega wamĩhoria nĩ kũhora mũgambo nĩ kuma wega ndĩrĩ na ci na kĩ no ĩngĩthiĩ rĩngĩ ĩgũithanio rĩngĩ ũmĩtubie rĩ he tũmaũndũ tũngĩthũka yambie kũng'orota hau ndĩraria ũhoro wa indo ta mĩtino ĩrĩa mũndũ akĩonaga rĩngĩ nĩ agwa nĩ eka atĩa ĩyo nĩ ĩkĩrehagĩra rĩu kwĩ indo iria tũngiuga nĩ physical indo cia physical no cikũrehere mĩrimũ no mũno nĩ rĩrĩa system cia mwĩrĩ rĩrĩa ciathiĩ ciaga kũruta wĩra ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ kũruta rĩ nĩ irehaga thĩna mũno no ingĩtua kwaria mũno maũndũ marĩa matũgũmĩire ta andũ kana nĩ gũkũ kana ona nĩ mabũrũri marĩa mangĩ kĩndũ kĩa mbere mũndũ ombĩtwo wa gũthiĩ no rĩu nĩ tũikaraga thĩ mũno kamũgũ nacio no rĩmwe nĩ kwenda ũrĩcenjia wĩkage ũrũgamĩte ũgĩthiangaga ũguo tondũ ũguo ũrathianga ũguo mwĩrĩ nĩ ũra exercise mũndũ ombĩte wa gũthiĩ nĩ gũthiĩ rĩu kĩbico kĩnĩrandiga gũthiĩ na magũrũ ta nyamũ ya thĩ mũndũ rĩ tondũ rĩrĩa itinda handũ hamwe ona ũngĩrora rĩu ta rĩu rĩrĩa na nĩkĩo wonaga ta rĩu andũ a tene ta rĩu ũngĩrora andũ arĩa maciarĩtwo mĩaka ya 19 rĩngĩ 1900 kana 1902 mĩaka ĩyo mĩnini andũ acio nĩ maikaraga mĩaka mĩtigana na mĩaka mĩingĩ tondũ mũndũ ũcio nĩ arathiĩ kũndũ kũraihu nĩ araruta wĩra mũno no rĩu ithuĩ tondũ indo ciothe nĩ gĩũkaga ona wenda ona ndũrathiĩ gũcopu thikũ ici indo iroka mũciĩ tũgaikara thĩ mũno kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe kĩrarehe mĩrimũ kamau nĩ njũĩ nĩ ũĩ andũ gũkũ nĩ manyuire mũno njohi ndĩraria ũhoro wa njohi
ti ucoro kana cai ni ajorage nyuago ya manyuaga kiu ni kindu kingi na kindu kiria ataramu matari matwira ni ndageria gwetha muno nigetha ngire andu ataramu matiri matwira atiriri ni cuba cigana cingiguthukia ni cuba cigana unginyua muthenya iguthukie na ikio tugaga ungikorwo no hagiru ungikorwo no uhote kwaga kunyua that is the best hidadimera matigana nayo kiu ni kindu kigikirehagira andu na icio nicio twitaga lifestyle choices ati mundu ni athura uria guikara na no ukire maundu ma thigara na andu ni makinyuire na bangi na maundu maria mangi na ohotu ongerere horo wa uritu wa mwiri overweight riria mundu ena uritu wa mwiri ri ni he mirimu yukana uritu wa mwiri ta diabetes na hypertension koguo andu nikio turauga guthie muno andu ni mekwenda mathie tari ona ni ndakena muno ndakora andu magitengera na guku na aria Karura Forest na ki uguo niguo mundu agathi na mbere na guthie riu kunikuo mirimu yumaga na no gukire mirimu ingiriri ikirehagwo ni bacteria mirimu ingi ikirehagwo ni virus tari riria twari na kinguki gya covid riu mirimu ne yari muno tondu ni kugwatanio riu no ni mwiri riu akon ni virus yo yaingira mwiri gathukia uria mwiri wagirwo ni gukorwo ugithie na mbere kurekereria turarekereria ndagitari Lucas Gacheru niguo henderia uhoro wa ugima wa mwiri wahaguka thini wa bururi ri tugukuithia umurigo ni mutongoria ni atongoria kana ni ithuĩ taraia iria kwarituha maundu ma ugima wa mwiri thini wa bururi who has tukublame no feirete na kiu ri kiuria kiega na tukirore na maundu tuthie specific tukirekia ni ndamba na njuge andu aitu ni ndamba ndauga matirathie thibitari na ni mekwenda merwo mathie thibitari mundu agathia karorwo tariu he nyamu itagwo colonoscopy ni bica ikiragwo colonoscopy na OGD ugekirwo kamera igakorora kuma kanua uguo igathi nginya karekia ikarora kana wina murimu tondu murimu tari wa cancer ya mumero cancer ya nda cancer ya kuria twitaga colon cancer ya mufaifu ucio wothe iukaga na miaka mingi muno ndiukaga muthenya umwe koguo mundu urakinya miaka ta 50 na ha niho mwiroreri no ngiriganirwo ni undu ungi wothe umuthi mundu wina miaka ta 50 ni agirirwo athiarorwo na riu thibitari nyingi ona cia matura-ini cina mitambo ya kurora utari murwaru ugathi ukera ndagitari ni ndirenda undore ukarorwo wega tariu nio na ndikire mukuru muno tariu ni ndarorirwo na ngiuga atiriri aikorwo he kindu ingihota kugiririria ri kabathie ndorwo nigetha warorwo uguo ri na mundu acokagira after miaka 10 no guo gacokera urorwo wega nigetha ndugakorwo he undu ungihota kugiririria no ndu ucio no kurehere thina ki hau niho andu mari riu ucio ni horo wa andu tugacoka tukauga bunge tariu maundu maya turaria ri bunge itu rimwe ni koretwo iteguthie wega tondu riria tariu ndathie na kuria Kinangofu ni urathie ukaigua andu magikwira atiriri tariu nie ndirathie kundu kuroyagwo kundu ndathie na NHF ndathie na kandi ya SHA ngero ndi guthondekwo in fact ya mumajiraga ndagitari thie bunge otucirire ngakimera riu ti hinda tukire na mubunge no ringi 2027 uhoro ucio ni ngukirora ringi no ngeingire bunge niguo ndimacirire wega muno na tukihota guthondeka maundu macio no ni urakora ati mathina maria andu menamo matiratwarwo bunge makariririo nigetha andu makihote nigetha uhoro ucio kihota guthondekwo ku thikari cia county nacio no cituteithie muno uhoro wa kugiririria mirimu na ni marageria andu aria metagwo community health workers aria mathia kurora mirimu ni marageria muno no nyende thibitari cia county ciongerere kaundu kangi ciongerere undu wa kwariria andu uhoro wa mirire miega to exercises ni turanidi haro andu marithia gutengera kiharo uguo mugathi rucini mugatengera uguo raundi mathondekero tucira twega twikirwo kamburo kana indo iria ingi andu magathi magatengera riu county no cithondeke ku njuge nayo thirikari itu na thirikari itu tumathina tutu turoka tunini twasha na kuria kungiri magatiga kureka tuthie muno magathie makarora magathondeka makarekebisha nigetha mwananchi wa kawaida ri aigwa kingirana na thirikari yake na ni arahota kuona thirikari yake ni ramutungata koguo maundu macio gutiri mundu tari na jukumu no muno ni guikara thi kwaria na kunyitanira na riria makiremwo ni maundu makirehe expert ta ithue tukakimateithia kuria kurani guthondekwo nigetha maundu macio magathie wega neguo nikurekia turarekia hihi ndagitari Lucas Gacheru ni ucokagia maitho na thutha ugacoka kuria gwitu Kinangofu kuria Nyandarua kuria wakureire ugakima America ugagioka ukakirora andu acio ugake
marehera katunyamu kanyamu magigiteithia nako nie ndigikinyete haha tiganike na ngofu nie kama uhe undu toy nie ndi kirathi kia mugwanja ndaregete thukuru na ngaikara mucii na ngauga ndigathoma ndukuhurwo muno ndahurirwo ro mundu no magia mutwe na ngio ni mwarimu witagwo Mr Maina wa haria Karoroha akijokia thukuru na miaka ire agituika tari muciari wakwa akindira na Mr Maina ni mwarimu uretha nginya utongoria wa county ito ya githomo na muthuri ucio ni andeithirie muno koguo anyitirirwo mwena ucio tondu ni muthuri nginyetio hau ni muthuri tocio gicoka ria ndare magirirwo uguo ni kuriho na ndinya ndaro uguo ni muthuri wetagwo the late Bishop Kairo akiagathomithia kuria ndare magirirwo koguo Kinangofu ni ndeithitie muno na nikio ona riria ndathie na nja ndathie akorwo ni kundu ta Ngeretha na kuria kungi ona ndeka maundu ni nyendaga gucoka na gwitu na kwina maundu maingi muno twagirwo ni gukorwo tugicenjia ona to mogima wa mwiri taruga thukuru ke hau gaitu hakuhi na kugwitu rathi ugakora thukuru mwe ya ndi kama iranyita E30 thukuru ujire ciana 30 cinyitete thukuru we mweri megucoka mathieko koguo tari wakorwo ni Kinangofu ni ndirarehe mafuku ma library ndarehe mafuku ma library na mamwe ndiramaruta mabururi maria mangi mafuku ma chemistry biology nigetha tuthondeke muthingi nyonaga rimwe ateti marehaga mafuku ma revision ringi mundu agokaga kurehera ifuku ria revision riria wi kirathi gia 8 kana form 4 no agikorwo nduri na muthingi ona ungi revise atia ndungihota kuhituka maundu macio mangi ngiuga ni tafarira ta ici turaria maundu maya turaria ri ni no nyende guthie akoni ta bunge tuthondekere andu aitu ogima wa mwiri na 2027 ni ndakwira kama ningakorwo ngihuranira gite kia bunge Kinangofu nigetha tuthie maundu maya turaria tutige kumaria theory tuthie tumeke practical akoni ta maundu macio tuga ma arthritis ri ngathie nganyitanira na governor tondu ukoraga nginya bunge itu matinyitangira na governor mugaikara thi na governor mukanyitanira mukori andu aitu a Kinangofu megutigate guthi na Ifasha tondu guthukire undu ucio ungi wa bata muno ni andu aitu mbeu njithi ni atiganirio tondu ndirathire haria hanyu magumu Kamau na ndiyo kana ndoiraga andu wa magumu ndiyo kana ndakiugwa kwanyu no ndirathire haria ndirakora mundu wina degree ya biomedical engineering ni degree iria nditu muno ungika bururi-ini uyu mundu ucio aratwara nduthi warora uguo nayo kenda gwita maithori tondu rari gwatiri mundu athome uguo ucoke uritwaraga nduthi koguo mieke iri ingi ndirageria kuhingurira andu aitu riria kuoneka mawira tariu America ni kuoneka mawira muno ma andu aria aitu mathomete ta kothi cia STEM kuoneka mawira kuu na andu guthie guthoma ri tugagithi tukahingura miekeo rimwe ni kurarituha ni undu wa Trump no ni Trump ona kenda gugitura wathani-ini no kurigithie kuhuthe riu maundu macio na maundu no guo niguo mutongoria ni riri Kamau mathina mari urona andu anyu mena mo ri ni ati ureka kurehe kihonia thank you muno ndagitari Lucas Gachero reke tukinye hu ni tondu wa mathaa twi mathaa-ini riu make muri tuma na Dr. Lucas Gachero ni mutaaramu wa maundu mogima wa mwiri ni mwamuona na ni mwamuigua njitagwo Kamau wa Kang'ethe kurugamirira Njoroge wa Githinji titagwo Kokuma.